Nao aria mare mukiriaini wale mare mukiriaini wa njira ni aria maiguaga uhoro na hindi iyo mucukani agoka akaruta uhoro ucio ume ngoro-inĩ icio matigatuĩke matikawĩtĩkie mahonoke. Thengiũ Mwathani nĩ ũndũ wa gũkorwo na ithuĩ, nĩ ũndũ wa gũtũmenyerera thĩinĩ wa wiki ĩyo ĩrarĩkirie kũhĩtũka. Nĩ twacokia ngatho Mwathani akĩtũkĩanjia Jehova ũkorwo wa kũgĩa hamwe na ithuĩ na ũkorwo wa gũtũgĩa mbere tukiendelea gũkorwo na ithuĩ na tukĩrĩkia Mwathani gũkorwo na ithuĩ na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ na nyamũro tũhana tũcokia ngatho. Amen. Praise and worship. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yoke mwanzo kidogo msalimie. Mjulie tu hali yake. No mwire kaundu kego mwire arathimwo. Mwire tukaundukega tu. Mwire tukaundukega. Toko ndole aje nake kumalira imokire. Msalimie tu, mwambie tu kitu mnene mazuri. Mnene tu mazuri tu. Mwambie tu maneno mazuri ya kumbariki. No mwire omuthi wanalika meguku. Ona omesa bisia muthenya wa omuthi. Na tokoina Yesu wa baraka. Yeah. Bado. Ngoja kidogo. Hiyo energy haiwezi anza hivyo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yesu wa baraka. Yeah. Yesu wa baraka. Yeah. Yesu wa baraka. Yeah. Yesu wa neema. Yeah. Yesu wa neema. Yesu wa neema. Yesu mponyaji.
gucokeria ngatho Yesu nitwagotea woti waku Ngai mwene hinya wothe Ngai mwene ũhoti wothe nitwagotea kĩhoti wothe Ngai nĩwagĩrĩire nĩwagĩrĩire kĩhoti wothe na gũtirĩ Ngai ũngĩtawa gũtirĩ ũrĩ hinya ta waku gũtirĩ mwĩhokeku tawe Ngai ũrĩ mwene hinya wothe twagũtĩĩa Ngai twagũtĩĩa Ngai twagũtĩĩa Ngai oi kĩhoti wamo gũtirĩ Ngai ũngĩtawa Ngai Yes Lord ũrobarara ũrotũgĩra gũtirĩ Ngai ũngĩtawa gũtirĩ Ngai ũngĩtawa receive all the glory receive all the honor receive all the adoration yes you're worthy Lord we thank you yes you're worthy Lord we thank you yes you're worthy we thank you oh we thank you Jesus we give you glory yes Lord we mutheru Silence in the presence of the Lord as you listen to what the Holy Spirit of God is saying. Whatever your desire is, the Lord is doing it. Yes, Lord. Nina sili naye Yesu, yanifanya niwe jasiri. Oh, kwa amani nayopikia
niburudisha nikirukaruka Hosanna nina siri na Yesu yanifanya niwe jasiri kwa amani nayo dhiki yanifanya niwe jasiri yaniburudisha nikirukaruka Hosanna amen yaniburudisha nikirukaruka Hosanna amen yaniburudisha nikirukaruka Hosanna nina siri na Yesu yanifanya niwe jasiri kwa amani nayo dhiki yanifanya niwe jasiri yaniburudisha nikirukaruka Hosanna amen yaniburudisha nikirukaruka Hosanna amen nina siri na Yesu yanifanya niwe jasiri kwa amani nayo dhiki yanifanya niwe jasiri yaniburudisha nikirukaruka Hosanna amen yaniburudisha nikirukaruka Hosanna amen yaniburudisha nikirukaruka Hosanna amen vigeregere kwa Yesu Lord. Baba mwetu Mwenyezi Mungu, siri ni wewe tu. Rushini rwega toka mbere yaku turugamite Baba, ona tuturetie maru tukiuga ati kwagirira niwe Baba. Baba itu wa iguru gutire undu ungi gukira Baba. Ithuĩ tũtingĩhota kwĩhanania nawe Baba, nĩkũmenya we niwe Ngai na gũtirĩ ũngĩ tawe Baba. Ici ingĩ ciothe cia thĩ ĩno rĩ no mĩhianano Baba. Nĩkĩo twĩ mbere yaku twĩkũhe ũgooci twĩre nĩ wagĩrĩire na we nĩwe gũtũũra gĩtĩ-inĩ kĩrĩa ũnene Baba. Mbere itũ Baba twanyihĩra tũgĩũka tukimenya ithuĩ rĩ tutige kuonekana no we tuike wa kuonekana maciini maitu Baba. Tukite mabataro maitu mahana ota maria ma mũrũguo Jesu Kristo uria wokire thĩ ĩno na akĩhota gũtooria mothe na agĩtũkwĩra nĩ ũndũ wa mehia maitu. Mahitaji maitu mahana otaguo Baba. Tukwenda kuhanana na mũrũguo Jesu Kristo. Tuike Baba ota wendi waku hingo ciothe. Na nĩgetha hingo ciothe tũkwambaragia tũkwĩrage wendi waku nĩguo tũgũikara naguo na nĩguo tũgũtũũra hau tũkũgũcaga tũkwambaragia Baba. We praise you and we honor you, Lord Father. Baba, you are God. Tukiuga tũtiĩhĩtie no tũhenanirie Baba. Tũtiagĩrĩire kuoneka mbere yaku no nĩ tondũ wa tha ciaku nĩkĩo twĩ haha tũkuanĩtie mĩrigo different Father. Baba yothe ntoka tũgũtigĩre na nĩgetha tuwe mũrigo ũrĩa ũrĩ waku na nĩ ũrĩa Baba ũtarĩ mũritũ nĩ ũrĩa mũhũthũ Baba tũtuĩke a gũkua maica-inĩ maitũ nĩgetha tuneanage kiugo gĩaku na tuge nĩ wagĩrĩire maũndũ-inĩ mothe Baba. Nĩtwĩhĩtie na wĩciria witũ mĩkĩre itũ ya maũndũ kwaria gwitũ ona gwĩka gwitũ. Nĩtwĩhĩtie Baba, tũkũigua na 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 tũk
kinya tukiheria aria twikaranagia nao aria tu ceranagira nao baba tuguria tha ciaku tukitaga tukinyira baba tutuike a kuiguanira tha kuohanira baba ona ninge makiria tha ciaku cituiguire tha nigetha tutuike a gutherio ni thakame ya murugu Jesu Kristo na wehia wothe uma mutharabaini utuike baba wa gutherio. Lord Father, tuita kanitha ya Sociani Fraternity ona tukimenya Sociani Church Judea ona tasia baba twathegera gitine giaku tukwire ni wagiriire baba wendo ucio wikite thiini witu ri ucio noguo tukwenda baba ukwenda onaguo baba uria utathiragana ni uria wa mindi na mindi tuture tukwendete hingo ciothe baba na tondu twite ni utwendete reke tuhunjie wendo ucio family-ini citu kanitha-ini guku gwitu baba na nigetha utuike wa kwagirira maundu-ini mothe baba tukuririkana elders, our offices, oh Father, and the whole congregation, Father, the youth church teens and the brigade, and all, Father, the children in thy house, Father. We come before you. Grant us your will. Grant us your mercies and your grace, Father. Ona furori-ini itu, Father, tuoka tuneanite mbere yaku, Father. Tugetia thayo ria umanaga na kuri, Father. Maingĩ nĩ mahanĩkĩte baba magahetũka no rĩu ithuĩ baba twĩtĩkĩtie atĩ twanyiha mbere yaku na twethe rĩtwa rĩaku baba ũtwĩte na kiugo gĩaku atĩ nĩ ũgoka na nĩ ũkahonia bũrũri witũ baba gĩũke ũtwĩhonerie baba ũke ũtwambararie ũtwĩke wega na baba mothe marĩa tũragerera tũkuga mothe marihanĩkaga nĩ ũndũ wa wega waku tondu tukwendete na tugwitikitie na tondu ni watwitire baba tuke tugutungate reke tugutungate na njira ĩrĩa ũkwenda baba wothe bũrũri tuhunjie wega waku baba nja wa bũrũri nakuo baba ona mabũrũri marĩa ta Israel na marĩa Pakistan mena haro baba ũthiũrũrũkaga kila kũndũ thiũrũrũka ona kũu baba wendo waku ũtuĩke wa kuonekana thayũ ũhunjie baba bũrũri-inĩ wothe baba na thĩ yothe utura baba wonekete ati we gutio ndio hana tawe baba we ndio gutura na gitini kiu baba niwe ginya mede na mede baba Lord baba tukimenya ati mundu mothe mahanĩka nĩ ũndũ wa wega waku rĩu baba rĩ twathengerera o gĩtine gĩaku tukimenya twĩna mabataro o mũndũ make baba no mabataro maitũ baba makiria nĩ maoka gũkũgoca na gũcokeria ngatho baba tondu ũtwĩrĩte cokagie ngatho hingo ciothe baba na tũkũhoyage tũtegũtigithĩria baba tũkũhoyage baba ũthingu na tũkarage o ta ũrĩa ũkwenda baba ũguo nĩguo twakiuga atĩ tũkwenda gũikara ta wendi waku baba hingo ciothe tũkwĩre nĩ wagĩrĩire maũndũ-inĩ mothe baba na gũtirĩ ũgoka kana uri kuo uri gugakinya ati ni ugatũtigithania na wendo waku baba ĩndĩ tũgũtũra wenda-inĩ ũcio waku tũkũre baba tũgũcokageria ngatho hingo ciothe wagĩrĩre baba nginya service-inĩ na mũthĩ baba tũtuĩke a gũkuona baba ũtuĩke baba ũtũtongorerie ona kiugo kĩrĩa kĩharĩrĩirio baba reke tũtuĩke wa gũkĩigua na gwĩka makĩria baba o ta ũrĩa ũngĩtũtara baba nĩ twakĩneana nginya mũhunjia baba ũkũheana kiugo gĩaku baba matũ maitũ twamarĩrĩria kũrĩ we your Holy Spirit nĩ ũtwetia tuĩke wa gũtũguide maũndũ-inĩ mothe tũkũgoca tukiuma haha tũkuga atĩ tũrĩ arathime na wega-inĩ wa mwaguo na thĩinĩ wa Jesu Kristo twahoya na twetĩkia na rĩrĩga twethe kwarĩa kũrĩamũrwo thamaki waku ũrendete we nĩ wĩkaga gũkũ o ta ũrĩa wĩkaga kũ igũrũ ũmũthĩ tũtigana na ũtũhere mehia maitũ arĩa matwĩhagia na ndũgatũtware mathĩna-inĩ no ũtũhonokie ũtũhonokagie ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene amen.
Siakwitire mehaka kuona mothe torio muoyo inya wa gicoka giaku niguo tukinyitie haha nowe mutu inya amukira gatho cito niwekete magegania ndingĩhota gũtarĩria niwekete magegania ndingĩhota gũtarĩria Jesu we mwendwa wakwa kuma twamenyana nawe niĩ ndigĩrira nĩũnjĩkĩire maũndũ maingĩ na manene ũkagegia ngoro yakwa Mwathani nĩkĩo nguga mwendwa wakwa kuma twamenyana nawe niĩ ndigĩrira nĩũnjĩkĩire maũndũ maingĩ na manene ũkagegia ngoro yakwa Mwathani nĩkĩo nguga Taya kiroko kwa bararia muthenya ihoa rĩa gĩtuamba na kwa bararia hwaĩ-inĩ mũrũthi wa Juda nĩwatete ngoro yakwa nĩwatete ngoro yakwa Nĩwatete ngoro yakwa wathuthuria gĩthima kĩa maĩ werũ-inĩ kĩnyaũra gĩconoko ũkĩumbariri ũkĩnjehereria kĩeha ũkĩhe gĩkeno nĩwatete ngoro yakwa nĩwatete ngoro yakwa gũkwambararia rũcinĩ Taya kĩroko gũkwambararia mũthenya we ihũa rĩa gĩtuamba na kwambararia hwaĩ-inĩ mũrũthi wa Juda nĩwatete ngoro yakwa ngĩhota gũtarĩria mũthenya wendo waku ngĩhota gũtarĩria mũigana wa tha ciaku ngĩhota gũtarĩria wendo waku nĩwatete ngoro yakwa ũkanete ngoro yakwa ngĩhota gũtarĩria ũriku wa wendo waku ngĩhota gũtarĩria mũigana wa tha ciaku kana hote gũtarĩria
muthenya ihũa rĩagĩtuamba na kwambararia hwaĩ-inĩ mũrũthi wa Juda nĩũgegete ngoro yakwa nĩũgegete ngoro yakwa. Amen, amen, amen. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Nĩma Ngai nĩagegetie ngoro citũ kwa sababu mahali tumefika tumeona Mungu. Gĩkĩ nĩ gĩkundi kĩa Msamaria Board kĩrĩa tũhetwo nĩ kanitha witũ LCC ĩgatũhe mũthenya wa Sunday wa mweri 22 twĩ rungu rwa Elder Jane our patron. Nĩ tũramũhoya na tũkamũthaitha mũgoka na kĩndũ tumagarie ngumo. Kiugo kĩa Ngai Sunday kĩaugire tũtware ngumo ya Ngai. Ũguo nĩguo Mũsamaria twĩharĩirie gũtwara ngumo ya Ngai. Koguo Sunday mũke mũtũnyitĩrĩre tu celebrate hamwe tukenanĩre hamwe na tũngĩmũhoya okorwo wĩ kũu na ndũrĩ gĩkundi ũkaga ũgaikara thĩ join hii kikundi na Mungu atawabariki. Amen. Thank you, Mono. Thank you, Mono. Wala ni Jesu wagoso. Wala ni Jesu wagoso. Dekani uko kwa wale mwananyama. Nijede na presentation chitawa chachi. Na dimuono ku Jesu ni mwalo. Dimuono kia wa kore ya kwa. Kora wana kikulikia shao, district shao. Kaya mura kipene kujira na ukamona. Dina presentation. Thank you, Mono. Doka. Inauga zote kita. Lewe. Lewe. Niyo doka. Na leo kwa leo doka. Niyo doka. Niyo lewe. Boro wako moshangai. Ako ni mungura. Lewe. Lewe boro ita Hosanna. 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 Lewe. DJ. Uwezo wake Yesu wadumu, baraka zake Yesu upendo wake Yesu wadumu, uwezo wake Yesu yeye, baraka zake Yesu zadumu, upendo wake kwake yeye. Tumtukuze tumwinue tumsifu Hosanna, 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 Hosanna. Hallelujah. Sifu Yesu tu. Kuna wengi hawana miguu, umenipa miguu. Kuna wengi hawana mikono, Baba, umenipa mikono. Kuna wengi hata hawaoni, mimi ninaona. Kuna wengi hata wasikii, mimi nasikia. Na wote wakuinua, na wote wakusifu. Yesu we na kuinua, Yesu we na kusifu. Hosanna, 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 Hosanna. Hallelujah. Asante Yesu. Isingekuwa ni upendo wako Yawe, singeonekana. Isingekuwa ni upendo wako Yawe, singepatikana. Isipokuwa ni huruma zako Yawe, singeonekana. Isipokuwa ni upendo wako Yawe, singepatikana. Ulifanya bahari Shamu ikawa nchi kavu, ulifanya Hana kapata mtoto, ulifanya wana Israeli kapata chakula walipokuwa pale jangwani.
atatũ mwarutire wĩra ũyũ. Praise God. Praise God church. Kama umekaa na mwanarika mwirioke haha mbele. Wakuje hapa mbele tumtukuze Mungu. Hata wale wako huko juu tushuke chini. Tuharakishe ili tuokoe wakati. Na ni wimbo moja, si mbili, wimbo moja juu ya wakati, wimbo moja. Tunaomba muharakishe wanarika. Those who are coming, listen your feet. Nani kama wewe, na kuinua Mungu wangu leo. Nani kama wewe, na kupenda ni nani? Nani kama wewe, na kuinua Mungu wangu leo. Nani kama wewe, Nani kama wewe, na kupenda ni nani? Nani kama wewe, Nani kama wewe, na kuinua Mungu wangu leo. Nani kama wewe, na kupenda ni nani kama wewe Bwana? Hakuna mwingine kama wewe Bwana. Ni nani abariki Bwana? Hakuna mwingine kama wewe Bwana. ni nani muweza yote Bwana? Hakuna mwingine kama wewe Bwana. ni nani kama wewe Bwana? Hakuna mwingine kama wewe Bwana. ni nani mfariji Bwana? Hakuna mwingine kama wewe Bwana. Niko chini ya mwamba, mwamba juu yangu. Yesu nifiche, niko chini ya mwamba. Ambia adui zangu, niko chini ya mwamba. Yesu nifiche, niko chini ya mwamba. Niko chini ya Mwamba juu yangu, mwamba juu yangu. Yesu nifiche, niko chini ya mwamba. Ambia adui, niko chini ya mwamba.
Baba, tunakushukuru. We want to thank you and we want to give you all the glory, dear Lord, for this great day that God that you have given unto us. Thank you, Jesus, because we want to thank you especially for this group of our youth, dear members, that God that you have enabled them to come to our church. Wameacha mambo mengi, wameacha anasa, wameacha furaha nyingi huko nje, lakini wameamua kuja kuwa watoto wako ili waweze kukua ndani yako, ukiwalea, ukiwachunga, ukitembea na wao. Baba, tuwakabidhi mikononi mwako hawa wanarika wote. Tunajua ya kwamba wengine wako shuleni, wengine wako college, wengine wanatafuta kazi, wengine wameajiriwa, wengine wameanza mafamilia. They are all at their beginning stages, dear Lord. And we want to commit them to you, dear Lord, that you are going to walk with them throughout their life. As they endeavor to move on, God, hold their hands, walk with them, bless them, guide them, give them the right wisdom as they choose the path to follow in future, dear Lord, and especially in the day-to-day living, dear Lord. Thank you, God, for their commitment to the church. We want to thank you because of all what they do to make your word known to many. This is great, dear Lord. The fellowship that they have, Lord, bless it and be with them. And more so, remember their parents, those who are their parents, those parents who are taking care of them. Guide them. Give them all what they need so that they may support this youth. Dear Lord, we want to commit them and we want to believe that God, this youth, particularly this one from Sociani Church, will grow and they will never ever leave your path away. Father, we want to believe that you are going to walk with them. And we pray this believing and trusting in the mighty name of our Lord Jesus Christ. Amen.
Na watoto ciana nĩ irehwo, ciana nĩ irehwo, iria iretwara na iria itaretwara nĩ ciũke. Wimbo wa watoto. Mambo. Ameniweka huru kweli, naiba sasa, haleluya. Kwa msalaba nimepata kutoka katika utumwa. Ameniweka huru kweli, naimba sasa, haleluya. Kwa msalaba nimepata kutoka katika utumwa. Tusimame kanisa. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka. Nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Nimeokoka na furahi. Soga mbele, soga mbele. Na dhambi zangu zimetoka. Tusoge mbele. Tusoge mbele. Nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Yes. Na tuombe. We muthingu mwathani na gutiri ungi utarie tawe. Nitwagutia ni tondu wa gutuhe kanya ga guka thiini wa nyumba yaku kumonogoci mwathani ro gucokerera. Nitukwenda kuga ni wega mwathani ni tondu wa ciana icio tuhete cire iheo ciumanite na kuri we. Nituciamukirite mwathani na tugacokia ngatho. Riu nitukwenda gucihotha moko-ini maku mwathani ni tondu we niwe mwene cio. Iria nini, iria nene, iria cicukuru, iria tutari nacio haha, ona iria ciratuthikiriria o kuria guothe cingituthikiriria. Mwathani twacihotha moko-ini maku. Nitukwenda kwaria thakame yaku mwathani imarigicerie kuria guothe mari na kuria guothe mari koragwo. Mwathani makiumagara na magicoka magithie cukuru magithaka twamarigicerie na thakame yaku ithe witu. Naguo mubango uria ubangire ciana ici mwathani ni twahoya na twaria ugatuika wa gukinyanira ni tondu wa ritwa riaku Ngai. Aciari ciana ici mwathani twamahotha moko-ini maku mwathani, aria mangikorwo makigerera ihinda iritu mwathani ni twahoya witikire kumonekera. Tukahoya mwathani witikire kumahe icunje cia gukorera ciana ici mwathani, cia kumathomithia, cia kumahe gia kuria na gia kunyua, ona gwa gukoma ni tondu wewe Jehova Jire. Ni tukwenda kwaria kirathimo iguru wa ciana icio tuhete mwathani, and want to declare that God, these children are blessed in the name of Jesus Christ. Thank you because of even those who are expectant, and we commit them, O God, unto thee. Father, we pray that you may give them grace, sufficient grace to take them through. And when their due time will come, Father, we pray that you shall take them through to thy glory, dear Lord. Naria magikomerire mwana mwathani twahoya mahe itondu we niwe muheani. Arimu ciana ici mwathani tukahoya umahe wendo wa ciana ici, no mahe gwitikirika ni ciana ici, no mahe ugi wa guthomithia ciana itondu we niwe uheanaga. Lord Almighty Father, we want to speak ati ciana ici citikauma thiini wa nyumba yaku ona ciakura cigutura ciri ndathime, twacihitha thakame-ini yaku thiini wa ritwa ria ithe witu twahona twacokia ngatho. Amen. God bless you. God bless you. God bless you. Twende.
ordinary shares. 4, members' education. This letter is sent to us through a secretary by the name Margaret Wabtu. That is the letter. Ninajulishwa ya kwamba kutakuwa na the right of passage na itakuwa ikiongozwa na PCMF. Tuna official wote wa PCMF. Get out, I can see you. Just stand. Na Murira there. We have our chairman. Wanatujulisha kutakuwa na the right of passage which they are coordinating, and for any information or further information you can see the office on the same note. Asanteni sana. The other thing is alternate right of passage, and this one I'm informed it will be guided by the Women's Guild. If you have a girl or something, just see the Women's Guild office and they are going to take you through. Thank you so much for listening unto me. Today is youth who are leading. Mbarikiwe sana. Have a very fruitful week. My name is Francis Broa Joroge and I'm born again. Thank you so much. Tukwanjĩrĩria na arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10. Twarĩkia gĩcunjĩ gĩa 10 tũthiĩ arĩa mena ngatho. Twarĩkia arĩa mena ngatho ena family imwe ya the Gatumias tumae nafasi ĩyo, then tucoke toe muothi wa kawaida. Weau wina gĩcunjĩ gĩa 10, naomba uje. Wale wametuma katika pembel pia waje tuombe pamoja. Praise and worship. Nataka hii wimbo ambayo inasema tusongee mbele, tuko wengi, tusongee mbele kabisa. Tusongee tu. Panda kwa step, panda kwa hiyo step, watu ni wengi. Tusongee. Shika bahasha yako na mkono wako wa kulia, sema jambo. Elder Moses ametoka. Everlasting Master, in Jesus' name, you are the giver of everything that we have. What we have can only be ascribed to you. And God, these ones have obeyed your word, that they shall bring 10 of all their earnings. God, in Jesus' name, we want to pray that you shall fulfill your word, that you shall cast out the devourers in their lives and businesses and families. God, in Jesus' name, we want to pray for those who may not believe in the power of tithing, that God, you shall do to these ones so that they shall be a testimony every day of their lives. God, in Jesus' name, we want to pray that you shall bless us and bless our source of earnings. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, do we pray and give thanks. Amen. You people are blessed. Nambarikiwe. Majina yote mazuri yako, Jehova Muumbaji wangu. Majina yote mazuri yako, Jehova
Thanksgiving. Thanksgivers. Majina yote mazuri ni yako, Jehova muumbaji wangu. Nikupe jina gani, kwani kila la heri ni upekee wako. Majina yote mazuri ni yako, Jehova muumbaji wangu. Nikupe jina gani, kwani kila la heri ni upekee wako. Mwathani agocwo rĩngĩ rĩtwa nĩ Josephine wa Njiro wa Home na Njogu, na I thank God gũkorwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ it's over a month kuma rĩrĩa njĩrĩga haha. Rĩa mũico nĩ rĩrĩa ndatongoririe English service. I've been unwell for about 2 weeks in hospital, no Ngai nĩ anjĩkĩte wega akahonia, na harĩa hatigaru hanini rĩ ni akojeka wega. I've been having a problem with my spinal cord na nerves, no one getebe in such a way kuguru gutire na thina. The spinal cord is a problem. No Ngai ni ajikite wega tona ni ajoketie wira kuma thibitari ngakoma thibitari ithatu. I don't take it for granted. It has taken the hand of the Lord. Mwathani agocwo. No wegaga kurutaga uira na kugaga ngoma nĩ mũhote. Tũrũgame kanitha. Mũthamaki mwega, rĩrĩ nĩ igongona rĩa gũgũcokeria ngatho, na nĩ igongona rĩtarĩ rĩa watho, nĩ igongona rĩa kwĩrutĩra, nĩ tondũ gũtirĩ handũ wathanire ta ũrĩa wathanĩte ũhoro wa taithi, ta ũrĩa wathanĩte ũhoro wa gũka kĩgongona-inĩ tũtarĩ kĩndũ. Gũtirĩ handũ wathanire Mwathani, no nĩ kwĩrutĩra na kwĩendera na kuona maũndũ marĩa wĩkĩte. Nĩ twagũtĩa nĩ tondũ wa ndungata ciaku Ngai, iria cionete nĩ ũmekĩire maũndũ manene, iria cionete Mwathani Ngai nĩwe wĩkĩte, iria ciratambũra cia kĩgongona-inĩ gĩkĩ, that it is you are doing, O God. Twanyitanĩra hamwe nao, twacokia ngatho, twauga nĩ wega Mwathani, because you have visited them, you have encountered with them, O God. We glorify your name. Oneo moe thĩinĩ wa ngoro ciao maũndũ marĩa ũmekĩire, na nĩkĩo moete ikinya magathengerera haha Mwathani. Etĩkĩra kwamũkĩra ngatho icio Jehova, nĩ tondũ Jehova mokĩte kuga it is you, O God. Mokĩte kuga matingĩhota nĩ tondũ nĩwe ũmekĩire. Josephine akomete thibitari for 2 weeks, oh dear Father. Nĩ kũrĩ andũ makuĩte, but Jehovah Father, Mwathani ũkamũspare nĩ tondũ ndarĩ ararĩkia wĩra. Twanyitanĩra ta kanitha kuga nĩ wega nĩ kũmũhonia Ngai. Twanyitanĩra ta kanitha kuga nĩwe wĩkĩte. Ona aya angĩ Mwathani, wewe ndio umetenda. Pokea sifa, pokea shukurani Mwathani. Rĩrĩa rĩothe ndungata ciaku cianacokia ngatho nĩ ũmarũmagĩrĩra, nĩ ũtwaranaga nao. Ũndũ ũcio Mwathani nĩ ũkinyanagĩria, ũndũ ũcio nĩ ũwĩkĩraga hinya. And this is our prayer this day, oh dear Father. Atĩ Ngai ndũgũtiganĩra nao haha, nĩ ũgũtwarana nao. You shall complete what you have been doing unto their life in the mighty name of Jesus Christ. Tũrĩa Ngai ndungata ĩmwe yocokire kwĩ Jesu Kristo. Jehova Ngai ũkĩmĩtua whole. Jehova yake nĩ wamahonetie na ũrĩa yacokire. Jehova Ngai ciara iria ciatinangĩkĩte ikĩmera. We pray for a complete miracles in your lives in Jesus' mighty name. We pray that God shall salute and safeguard what he has done to you. In the mighty name of Jesus, we pray and we give thanks. Amen. Thank
Thank you. Praise and worship tuendelee. Jehova muumbaji wangu, nikupe jina gani kwani jina la kiheri ni upekee wangu. Majina yote mazuri ni yako, Ee Jehova muumbaji wangu. Nikupe jina gani kwani jina la kiheri ni upekee wako. Mwathani arogocwo. Mwathani arogocwo. God is good and all the time. Ona rĩrĩa andũ matuĩka nĩ mehero nĩ ũramendete mũno, God still remains our God. Bwana asifiwe. Ĩno nĩ family ya Mr. and Mrs. Geoffrey Gatumia, na nĩtwaka haha mbere gũcokia ngatho mũno nĩ ũrĩa mũhotete gũtũnyitĩrĩra kahinda karĩ karitũ mũno ka maitũ witũ, na arĩa tũkarĩte nao mũno nĩ mũĩ thabarĩ tũthiĩte na my mother. My mother has been unwell for quite some time. She has been a cancer survivor for the last 30 years. Na nĩ gathabarĩ tũthiangĩte nako, na nĩ tũrĩtie mahoya maingĩ mũno kanitha, na nĩ mũtũririkanĩte. No makĩria macio mothe, you came in handy, you came in big numbers, na mũgĩtũ support mũno, especially when she rested, and we thank God that she gave her the restful peace mweri 21st September. These are some of our family members. Our family is big. Wengine hawakuweza kupata nafasi. Huyu ananifuata hapa anaitwa Engineer Gatumia. He is my follower. Ucio getagwo what? Etagwo Catherine Jerry. Ucio gene Mrs. Macharia. Na kiori haha nikairetu kama itu. Tugeta Grace. Is a Grace. She's the daughter. And then Hari Mothe Witu. Witagwo Gatumia no ori hamuneni. The other one is our sister. Niwe wa gatatu kuma hareni. Nĩ mũkũrũ mũciĩ koguo ndĩkĩrĩ o mũkũrũ. No ũcio ũngĩ akĩrĩ Wanjĩra na niwe maitũ. Ĩno nĩyo family ya Gatumia, na nĩ tuge nĩ thengiũ tuonete tũhotete wega nĩ good support. You really supported us in a manner we can never explain. No tugire Ngai wa moya mũririkane na tuthiĩ na mbere na kũnyitanĩra. It wasn't easy, but I can tell you, we can tell you, we were able to stand because you stood in our gap when we could not be able to support ourselves. Bwana asifiwe. Thank you. As a family, no tuende ku present something kidogo hapa gũcokia ngatho. Gũtirĩ kĩndũ kĩnini thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai tondũ nĩ ngatho mwacokia. Bwana asifiwe. Kanisa tusimame. Chairman. Tulikane family no mwana makitugocokeria ngatho nĩ tondũ ugĩte mahinda mothe ũgocwo na ũtĩo nĩ andũ aku o marĩa mothe wĩkĩte gũtirĩ ũndũ ugĩte ndũkagocerwo ũguo. Na rĩu Jehova Ngai nĩ wĩgochithĩtie harĩ family ĩno ya Mr. Geoffrey Gatumia. Hingo ĩrĩa Mwathani ũroire mũciari wa ciana ici, rĩu nĩcioete kanya gaka gũka kĩgongona-inĩ gĩkĩ kwĩra Mwathani nĩ wega ona woete nyina wao nĩ maragũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ ũramahete mĩaka ĩyo yothe maraikarĩte hamwe nake. Ithuĩ kanitha ũyũ witũ wa Sociani tukenda Mwathani ũkwambararia hamwe nao kwĩra Mwathani nĩ wega nĩ ũguo ũrekire ona amwe marĩ haha ararĩ cũcũ wao. Jehova Ngai na rĩu kĩmanyite rugĩte nĩwe ithe na nyina wa ciana cia ndigwa. Ciana ici rĩu nĩ cia ndigwa itirĩ na ithe na itirĩ na nyina,
na riu ithenya riri mwathani we ni woete iguthaitha Jehova Ngai giture mamenyereire na magitirite maundu maria mothe shaitani angiambika iguru ria family ino ndukanareke mugwe orona umwe mwathani ukerekerio umwe wao ukagacira ni twaguthaithama riu tugakuhoya ringi ithe itu ati nungimekirira mwirigo mulumu wa roho mutheru ti Jehova Ngai matikanone uru naguo wendo uria matulaga meragwo ni nyina mendanage wendo ucio mwathani reke uture thiini wao na mature o mendanite igura riothe macho magia nondu wa gukaya ni tondu wa ithenya rikubatara muciari ithe wa kirikanio tuguthaithama twikaga wa kwerera riu ngatho icio mareheke gongoni-ini giki Jehova Ngai ni twaciamukira ta kanitha wa Sociani mwathani reke ituike cia kumaragiriria kiri kigongoni-ini giki Jehova Ngai gutiri undu mwathani ukamagitira hinya mwathani kimaririkanage kigongona giki rona kio gikimaririria riu ni hiwa itu witikio o thiini wa Mungu Yesu Kristo itu baba kuhoya na twagwitikia. Bwana bariki sana. Ametenda maajabu, ametenda maajabu, ametenda maajabu, maajabu. Yesu ametenda, ametenda maajabu. Yesu ametenda, ametenda maajabu, ametenda maajabu, maajabu. Yesu ametenda, ametenda maajabu siku zote, ametenda Mwathani nitwagucokeria ngatho nitwagutia
twanenehia rĩtwa rĩaku mũno Mwathani, tuga wĩ Ngai na gũtirĩ Ngai ũhana tawe. Nĩ wega ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ tũragũcokeria ngatho Mũthamaki nĩ ũndũ wa indo iria ciaheanwo na wendo mũingĩ. Mwathani ũkahe ndungata ciaku, na nĩgetha Mũthamaki mwega hĩndĩ ĩrĩa moka nyũmba-inĩ yaku matigokage moko matheri. Jehova Ngai, indo ici nĩ ciaheanwo na wendo mũingĩ, magatenga indo ici na nĩgetha macirehe nyũmba-inĩ yaku Ngai. Nĩ tondũ nĩ ũtwathĩte tũrohege indo citũ nyũmba-inĩ yaku, na nĩgetha nyũmba yaku ndĩkanage gĩa kĩndũ Mũthamaki mwega, na nĩgetha kũngĩgoka mũndũ wĩna bata Mũthamaki agatuĩka wa kũhũnĩra nyũmba-inĩ ĩno yaku. Tũgagĩgũcokeria ngatho, tũgakwĩra nĩ wega nĩ moko marĩa mothe maikia kĩndũ bahasha-inĩ ici Mũthamaki mwega. Twaria irathimo thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twauga kũrĩa guothe matindaga mawĩra-inĩ mao Mwathani hĩndĩ ya maumagara, reke Jehova Ngai maumagarage matarĩ na kĩndũ no magĩcoka macokage na kĩndũ mĩhuko-inĩ yao. Reke nyũmba-inĩ ciao Mwathani gũtikanage gĩa kũrĩo na gĩa kũnyuo Mũthamaki mwega, ona cia kũhe mũgeni angĩgatonya nyũmba-inĩ ciao. Marathime no meke wega Mwathani, riumagarĩro rĩao na icokero. Na weka ũguo Jehova, ngumo na ũgoci no igũgũcokerera. Nĩ twagĩgũcokeria ngatho na nĩ twahoya ũcirathime cikĩruta wĩra nyũmba-inĩ yaku Ngai, reke cikorwo cirĩ kĩndũ kĩrathime nĩwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twauga nĩ wega na nĩ twacokia ngatho o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya ona twĩtĩkia. Amen. Mwathani agocwo kanitha, Mwathani agocwo rege. Ithoma rĩtwa rĩa mbere rĩ kuma Thaburi wa 19 kurutia hau 17 nginya 24. Niĩ ndungata yaku njĩka wega ndũre o muoyo, nĩguo ngĩmenyagĩrĩre ũhoro waku. Humbũria maitho ndĩonere maũndũ ma magegania ndutĩte kĩrĩra-inĩ gĩaku. Niĩ ndĩ mũgeni gũkũ thĩ, ndũgakĩhithe maathani maku. Ngoro yakwa nĩ gũthuthĩka, ĩthuthĩkĩte nĩ kwĩrĩragĩrĩra matuĩro maku o mahinda mothe. Arĩa egereri-rĩ nĩ gũkũma ũmakũmĩte, magatuĩka athahu. Acio a gũcanga matiganĩte na maathani maku. Njaũra kĩnyenyo na kĩrarĩrio, amu ndũire nũmĩtie maũira marĩa maku. Gwata anene naikara makĩnjĩragĩra, ĩndĩ ndungata ĩno yaku no gũtarania mĩtugo ĩrĩa wathanire. Ĩni maũira maku nĩmo mangenagia, magagĩtuĩka nĩmo aheikĩrĩra. Niĩ ngũmũthomagĩra njĩtagwo Rosette Ndegwa, rĩu nĩ ithoma rĩa mbere.
Mwathani agocwo kanitha, Mwathani agocwo rĩngĩ. Ithomo ritũ rĩa kerĩ rĩrauma ibuku rĩa Thaburi, 119 kwambĩrĩria 97, nayo ĩkuuga ũũ: kĩrĩra gĩaku-rĩ, kaĩ nĩndĩkĩendete-ĩ, ndindaga ngĩtarania ũhoro wakĩo mũthenya wothe. Maathani maku matũmaga njũhĩge gũkĩra thũ ciakwa, nĩgũkorwo maikaraga harĩ niĩ o hingo ciothe. Ndĩna ũgereri kũrĩ arĩa othe anduti ũhoro, amu nĩ mawĩra maku ndaranagia ũhoro wamo. Ndĩ mũtaũku gũkĩra athuri arĩa akũrũ, nĩ ũndũ ndũire o nũmĩtie mataro maku. Nĩndigagĩrĩria magũrũ makwa matikanakinye njĩra njũru ona ĩrĩkũ, nĩgetha menyagĩrĩre ũhoro ũrĩa ugĩte. Matuĩro maku niĩ ndirĩ ndehũka ngĩtigana namo, nĩgũkorwo we mwene nĩwe ũtũire ũndutaga. Ciugo ciaku ikarakara-inĩ yakwa-rĩ, itikĩrĩ mũcamo mwega. Ikanua gakwa nĩikĩrĩte ũkĩ. Tondũ wa mataro maku nĩndĩgĩagĩra na mbuguĩro, na tondũ ũcio ngagĩthũra njĩra o yothe ya ũrongo. Thoma ritũ rĩa kerĩ rĩgũkinya hau. Niĩ ngũmũthomagĩra njĩtagwo Mary Ernest. Sonidetete wike waku kona wikarage hakuhi we mwathani wakwa ndigĩtigĩra mbara ũrĩ hamwe naniĩ kana kũhĩtia njĩra we wandongoria mwathani ge hakuhi tondũ mĩago ya thĩ ĩna magerio maingĩ magũtũhĩtithia ona thũthũ nĩ nyingĩ itũrigicĩirie. Mwathani wakwa ngucia ũnjokie harĩwe, onacio thũ nĩ nyingĩ itũrigicĩirie. Mwathani wakwa ngucia ũnjokie harĩwe. Reke thikagĩrĩrie rĩrĩa ũkwaria naniĩ, tondũ thĩ ĩna ngũĩ na thĩ nene mũno. Nĩ wega ũndarage na ũnyonagĩrĩrie, mũhonokia wakwaria no thikĩrĩrie. Nĩ wega ũndarage na ũnyonagĩrĩrie, mũhonokia wakwaria no thikĩrĩrie. Mwathani nĩ werĩire arĩa makwendaga atĩ nĩ ũkamahe ũthamaki waku, na niĩ nĩndĩhĩtĩte nduĩke waku kũna. Mwathani hotithagia ngũrũmagĩrĩre, na niĩ nĩndĩhĩtĩte nduĩke waku kũna. Mwathani hotithagia ngũrũmagĩrĩre. Mwathani reke ngere harĩa ũgeragĩra makinya maku mothe ngũrũmagĩrĩre. Ndwara na hinya waku nĩwe ndĩhokete, nĩguo ngakinya gwaku ũhonokia wakwa. Ndwara na hinya waku nĩwe ndĩhokete, nĩguo ngakinya gwaku ũhonokia wakwa.
koguo twaina mwathani tuhitete gukurumirira mwathani aria na ngoro citu mwathani na makiru twingure meciria maitu tugue kuma kuri we ndumuro ria kwenda kundumira orire Yesu Kristo tunatocokia ngatho karaine. Bwana asifiwe. Jitagwo Peter kifuthu makiria maguo mwathani ni mono kiwa ngoro yakwa mathati mega na ithiwe. I've got about 20 minutes. Nimete roiro professional de mwalimu. Bwana asifiwe. De mwalimu thomithia theology na hire gĩũkono wekete tiire na sermon tukuigua mũthenya wa mũthĩ ngĩedit ibuku rĩa biblical theology niho ndarorie kĩndũ ndatigire na nyenda korĩa ndĩheo rĩngĩ kũedit I'll include it because it's very very important. Koguo ko thikete biblical theology na ibuku rĩa mũrakaraga mũno church history ũrĩa editete nĩ woyo. Bwana asifiwe. I want to talk to the youth first. Dari kesho St. Paul's ndambire kuruta wĩra ta youth pastor at P.C.E.A Kagiri for 6 years. Na nithomithia youth ministry na urban ministry. Koguo urban ministry odas mumenye mwahe mathaa 20 niĩ ndĩ mũndũ wa urban thomithia urban ministry ugaga andũ moka harĩa makora tũrĩ acerere nĩ makona ndacerithĩria andũ kodi kũmũiga. And that's what I teach ministers. Na ndimeraga keeping time in urban areas is very very important. Na kanitha wa mbani ũkoraga ũrĩa uthi maraigua. Bwana asifiwe. Na philosopher agĩkũma kiuga rũrũ tarĩ tũgondu nĩ kũkarora. And one of the ways kĩrĩa tũmaga kanitha ũkũre mũno harĩ maũndũ marĩa Ngai kũmwarĩria maũndũ marĩa mangĩ na nyĩmbo. Nyĩmbo nĩ very important harĩ andũ anini, and that one is a plus. Is a plus. Is a plus to this church. Omothe Ngai rĩrĩa twĩciria ũhoro theme hũthũ mũno, desire like Christ. Twathoma Psalms 119 noko nĩ kũndũ twĩna mathaa tũngĩathoma yothe. Psalms 119 verse chigana. It is the longest chapter in the Bible. 176. Na yambagĩria na kwaria maũndũ mega mũno. Yambagĩria kwaria maũndũ mega mũno. Psalms 119. Blessed are those who say, whose ways are blameless, who walk according to the law of God. Andũ arĩa arathime nĩ arĩa marũmaga kiugo kĩa Mwathani. Na Psalms 119 kĩandĩkwo nĩ David. David nĩ mahoya make ahoyaga. Toga David ona nĩgetha atuĩke blameless, nĩgetha ona maũndũ mathĩna marĩa namo maingĩ endwo nĩ Mwathani. Endwo nĩ Mwathani nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo kwĩrirĩria kũmenya Mwathani. Bwana asifiwe. Na nikio desire to be like Christ ogia na kwĩrirĩria gũikara ta Jesu. Na nikiona njuga mũkĩina rwĩmbo bona ndio kana niguo you see Christianity o Cristiano nĩ kũigua kĩgo kĩa Mwathani na gũkĩhingia. Gĩtiguo kũigua kĩ? I mean living out the Bible. Ate kũrĩa waigua wathi ũkahingia. Nĩ kũmenya kiugo kĩa Ngai na gũkĩhingia. Kũmenya gũiki nĩ tũhũ mũtheri. That means kũigua kiugo kĩa Ngai nĩ tũhũ mũtheri angĩkorwo ũrĩa gĩa kwarĩria ndũreka. So it's about listening and hearing the word of God, understanding the word of God, and putting in practice that word of God. Ũrĩa Ngai akwarĩria ũkaũhingia. Desire to be like Christ. Desire to be like Christ. Na nikama thama machero githoma memeri da choose 19 verse 9 to 24. Na ha niho ndia twecirie verse 9 verse Isaiah, I mean Psalms Thaburi 119 18 nginya 20. Tuthie ho please. Thaburi 119 18. Hingũra maitho makwa njigue kĩrĩra gĩaku. Nĩ mahoya. Hingũra maitho makwa menye kiugo gĩaku. Ndongorio nĩ kiugo gĩaku. Acoka thiĩ na mbere kuuga atĩa? Tondũ mũgendi gũkũ thĩ ndigũkwo kahinda kanini. Ndũkanareke njage kũmenya kiugo gĩaku. Open my eyes that I may see wonderful things in the Lord. Why? I'm a stranger here on earth. Ukahoya kuuga do not heed commands. Na nĩkĩo mwene andũ wakwa kona inyuĩ agena rĩrĩa tauri ya David. Rĩrĩa tauri ya Daudi. Mũkoeraga Mwathani hingo ciothe. Na ndĩmĩendete mũno ngĩthoma Bible. Rĩrĩa kuuga atĩa? Tũgũthiĩ kwaria ũhoro wa gũthoma Bible. Nĩ tũkinyĩte hĩndĩ ya Kristiano amwe mathomaga Bible na matihoyaga.
agena no kuhoya mahoyaga na matithoma Bible. And do the correct on to the other Gayatwaragiria Jereko with your two. And I make it a moment we talk about liberation. When we talk about liberation, to carry horror, go talk ni Jehovah. A corona my tamere. There are two area, career to another created order. A general liberation. General liberation. Gainia Twaragiria nine doidia orbit. Wona kanira muthaka oyo kamenya Ngai ni mwega ahire mundu designer agicora kanitho cio ni wiki wa magani wa mwathani ukamenya God understand Ngai naguo wona kundu guthaka ukona wega wa Ngai wona magegania ma Ngai na wale munandika mwandike Romans chapter 1 verse 19 to 20. Romans chapter 1 verse 19 to 20. How no to understand Ngai? We call it the general revelation. Wona indo iria inge create iria Ngai ayobire odo akere to understand Ngai nikirutaga special revelation ori Ngai aratwareria special revelation ori Ngai aratwareria na ha David mahoya make ahoyaga heo kidogo special revelation Ngai amwaririe okiamuone na ikoma thoma mayo kauna aramadika muno na in the real sense abreirie verse 9 for the young people kuga what can a pure man live akari horo wa youth magikara wega. Let's go to the first slide. Dida kugatia point number 1. Let's go to the next slide. Yes, that's the one. Yes. Shokaduda. Bible should part of your life. Bible ni ageri gutuika. Dere kuma mokoine maku. Twena doige mono matathoma Bible. Ate no ndiem the yotathomete Bible. Na kiuria nere uthoma Bible maita maigana muthenya omwe. Na dinakora uthome rio record ungi uga create mathaa maku ma guthoma Bible. Tondu no ukiuge he ona ndathiwereria ba guthoma Bible. Ukithoma Bible mathaa ma wira-ini kuyuria mathaa mene we muici. Kauda kwa you read and that's why you find Exodus chapter 3 kohere thu ithatũ imwe hari oundu na ihinda riaguo. Ndia kuga atia uthoma Bible. Bible tene tungimirora Bible yandikwo Christian yambĩrĩria mwaka wa the first century. Utia Bible yathomagwo ni andu anini. Mafuku mari manyanya munene. Even up the Bible yambire kuonekana in the 13th century ria Bible yandikirwo ria Bible yokire ikiandikwo no yari nyamu nene. Bible no twenayo yokire literate tene muno. Kogwo ithiwe agikoshere mathoma Bible na mathi aguthomera wewe ati nginya we matatu-ini no hote guthoma Bible ithire thimo-ini. Kogwo hinda riri gutike tungikigiriria kuga twithoma ndenda kuga ate toto thina ambe tukuona rira thoma Bible ni Ngai urakwarĩria. Bwana asifiwe. Ngai ni arakwarĩria. You having a chat with God. Ngai ni ararĩria thoma Bible na mucokere na njira ya mahoya. Kogwo Bible kuma we mwana kana we mukuru Bible koda amenye ude mwanake munini tiga reu ngorire kenyori koda amenye tene wewe munini kuongera ni nguririkana munini na miaka minini reu de ya 60 na ko iguru koda amenye ugo tene ndingehua nate. Bwana sifiwe. Na ikio twaina rwimbo strictly leke thikagiririe atuthikagiriria kwaria nawe tondu Ngai arakwarĩria. Tuthie slide wengi ndira kuga atia guthoma Bible ni kindu kia bata tondu wathoma Bible ni hindi urengage yourself ni hindi uraraniria na mwathani ukania na njira nyingi kore ndi uguthoma Bible Ngai agagukania no ni ukanikaga kore hindi uguthoma Bible na mundu akarugama agukania kore hindi maundu maritu magukora wathoma tayo kwanza ni ngumuthaitha please mundu wothe uri haha wagia maundu maritu kana warakara thoma thaburi ni thoma thaburi wakora Ngai agikwarĩria ukahorera ngoreka ikahorera na thaburi uguthoma ndungithoma thaburi makiria 10 kana thome thaburi makiria thaburi 3 utahoreirio ngoro yaku utone handu Ngai akwarĩria ria ndanoga ndamboeka ria mutũrĩire thia maundu macio muteno thia maundu ukakome maritu rimwe wakora andu me maritu ukona maundu me maritu muno thoma thaburi
comforts you. Korede gaira yo kana gaga gukoma ogithoma Bible yo wakomwo tiga kurakara itekera na higo ciothe woga kanitha-ini waigwa muhunjia akihunjia tiga kuwa konga niuma kwaca gaida kwenda gocio kidagoke we ni wakwaragiria na maita maingi ria Ngai aratwariria turirikana angiaca we ni wagwe yakwe to in the real sense ogithoma Ephesians chapter 1 verse 11 ni ugaga Ngai nioi ucio ndagakorwo kuo koguo ni akwenda ukore kiugo kiuma giaku tikia mundu ucio ngi. We have got that tendency kiugo kia hujo konga niuma kuo ukiuga uguo ni ushaitani uragutongoria. Bwana asifiwe. Tondu Ngai ni akuwi ucio ndakwari kuo we ni wakwenda uigue kiugo kiu kou ni giaku. And therefore sometimes Ngai agagutha kwa advice agagutara. That means guthoma Bible guthondeka muturiro waku kwa githotuga transforms your life. Tondu hindi ni urathi ukiroraga ukamenya uma wa muturire to uma wa muturire. The truth or the reality can be found in knowing God. Uma woneka gorora menya mwathani ugi menyana na Jesu. Wamumenya mukwenda nake kuno ukione muthenya mweru wamumenya Jesu. Yes, wamenya Ngai na Ngai umumenya no ria arakwariria koguo ndakuga atia nigetha Ngai akwaririe maingi muno thoma kirikaniro muno. Bwana asifiwe. Nigetha ukagea experience yake you have encounter with Christ akahota kwadira kugatia koguo githoma kirikaniro limwe ni urathoma kirikaniro Ngai akuhe aguthomiria. You get information rĩngĩ oke agu cancel to wina mathina rĩngĩ okere na mathina oke agu comfort akuhorerie ngoro yaku akuhorerie ngoro yaku tacio mari ha Ngai agukuhoreria rĩngĩ ona hindi ũgĩthoma na nikiona ona taria maundu maritwa tugithie kututithia ndu ucio kwite ni aria matigwo kumomiriria ni ndingigwa mundu ni akuona ni ekate tene kanitha citu thiro njire yare ya tene kwa kinyaga ati mundu akua ako ne ita dangithi kwacha tutinathi guthiko cio eita twathi kumiria cio matigwo twathi kumomiriria kaudi ko toka Bible na Bible kuliko kwa mahoya taliwe no Psalms 81:19 ni mahoya David yahoya mwathani ya mumari tukowo kona ni ngoro yake compare na Psalms 42 enda kumenya mwathani makiria ndira kuga ko wetha makirikaniro uracemana na mwathani But the problem to the makirikaniro handu ha guthoma kirikana kiagereire to the makirikaniro uru. There are two things. Number one, either ugithoma kirikaniro ni urute meaning uigura Ngai arakwariria no kuri andu thoma kirikaniro magatwa meaning i Bible-ini. Bwana asifiwe. Muri gwa kai tugatago Jesus ugatwara kirikaniro thini ndeta kugata wahingura nekyo ndamthomera Psalms 119 to verse jega muno uri urathoma Bible. Open my eyes hingura meciria makwa mwathani jigwe kirira giaku utanambia guthoma Bible koguo wahingura ona ugikore matatoini hingura mahoya ma ngoro ukera mwathani jariria tiago atwahingura makirikaniro ukahoya mwathani akwaririe ati ona verse tell for God so loved the world. Dombioi umuthi Ngai renda njariria atia nigetha ugatiga gutwara meaning ciaku hari kirikaniro tondu wathoma tomiui ino ndigucienda menyi 1960s twi Sunday school Kenya ori githe tiguo twamenyire tene muno 60s no muthi Ngai athia kijaragiria tofauti ndira kuga atia andu akwa muthi Ngai renda kumwariria magithoma kirikaniro Ngai amwaririe ndui kirikaniro tokerekana ore athi thom no Ngai akwaragiria no Ngai athi akwaragiria. Yes,
Ngai akwarageria uthome kirikaniro wena wendi wa Ngai akwaririe. Let's go to the next read. Akuga atia ria wathoma kirikaniro nĩrĩo ũheaga na ũngai twĩtaga created in the more you read the Bible, the more you have the what you call the image of God. Image of God is achieved in desire to be like God. Kuguana ngai to mo Cristiano adela maandika Colossians 3:23 mo Cristiano ni mũndũ ũrĩa maũndũ mothe akĩmeka enda kũmeka ta ngai. Ndũngĩhota no ũkagera gwĩka maũndũ ta ngai. Ũkĩũria kone ngai agwĩkaga atĩa. Warakario mutumia muthuri kone ngai agarakara nginya ha. Mutumia waraka ndokaririkana mutumia ũcio we nake nĩ kĩheo kuma kũrĩ ngai. Muthuri ũcio we nake nĩ kĩheo kuma kũrĩ no ũkorwo ũkĩgatha ngai kũringana na ũratreat kĩheo kĩu gĩaku. Ciana iria nacio ti ciaku ndũbataire kũgĩa ciana. Ngai wonire akũhe ciana icio na nĩkĩo wona mainstream churches mũndũ wĩna wĩtĩkio nĩ abatithagĩrio mwana na wĩtĩkio wake. Tondũ mwana ũcio nĩ wa Ngai. No Ngai yako nawe mũndũ wa bata ũmũrerere mwana. Wako ina mutumia Ngai wako ire kĩheo. No ũrĩa ũratiti mutumia ũcio nĩ gũracokeria Ngai ngatho na kĩrĩa Ngai yakũheire. Na njiwa mũkina kĩheo kuma kũrĩ Ngai, kĩheo kuma kwĩ Ngai. Ũrĩa ũratiti mutumia waku na kĩheo kuma kũrĩ Ngai. I mean, nĩ ũronania Ngai mũgĩikara kwanyu. Na ndigũkũhitha ũgũkũra miaka umenye kũ mũciĩ gwaku mũndũ ũcio mũikaranagia nake. It's very very important. Tarĩu mũndũ ũranyona maita maingĩ mũtumia ta wani. Ngĩkoma hwaĩ-inĩ rĩrĩa ndĩnginya gũkoma nĩ ũndĩ ona mũico. Tũtithania nake. Ndamu stress ndamu stress icokaga kũrĩ niĩ katigua. Wa stress mũtumia waku no abako kuoya stress iria nyingi. Wa stress muthuru waku no ya stress iria, because again let me give an example. Muthuru yo ndingĩkũgũtha ngundi rĩ ithaa ndũkũngũtha niĩ nĩ ngũigua ruo kodi na kũgũtha nĩ ũngĩngũthire kũgũrũ nĩ ndereherere. Ndĩra kuga atĩa image of God nĩ ũkeũragia. Yes, na Ngai ndakũheire mũraika ũcio nake ti mũraika. Mutumia waku ti mũraika. Ona mwenyewe ndũrĩ mũraika. Muthuru waku ti mũraika. Ona ciana icio Ngai yakũhete ti araika mena woja wao. And therefore when you talk about the family life, you're talking about learning to live with the weakness of your partner. Tutige mũndũ twatha makĩrĩkanĩro nĩgĩgũkania mũndũ enda gũcenjia mũndũ ũcenji harĩa ũkũhota harĩa ũtakũhota gũcenjia ũyũ ũrani gũikarania nao. Bwana asifiwe. Jesu nĩ ndĩhĩtĩte aikara hakuyo na leo ndagucenjia mundu ucio. Oi ibeni haleluya. Eni acokeria ngatho nĩ kĩheo kĩu akũheire. Nĩ ũrathoma that means image ya mwathani nĩ ũgĩka maũndũ mothe. Ũrathoma kĩrĩkanĩro gĩthiĩ kũhutua Ngai ũkahuana. A Christian, Colossians 3:23, is person who behave like Christ. Ũndũ wothe akaweka akenda gwĩka ta Jesu Kristo. And that's the desire. And the starting point, it is a desire kwenda kwĩrirĩria kũhuana Jesu. Kwĩrirĩria. Then ukaberia mũtũrĩre. And therefore, verse Psalms 119, verse 18, David yahoya mahoya, ahoya kwĩ Ngai, amuhingũre meciria make, aikare take. Ngai amuhingũre meciria make, aikare take. Na nĩho ndamuhoka hoya mwathani, no ngĩikara take, angĩkorwo nĩũramenya kĩrĩkanĩro yake. Hingũra maitho nĩguo ũhote kuona ũrutani wa magegania ũrĩa ũrĩ watho-inĩ waku. That's the Bible. That's the Bible. Hingũra maitho. Thiĩ na mbere tathiĩ na hau igũrũ hanini. Tũthiĩ. Yes, niĩ ndĩ mũgeni kahinda kanini. Niĩ ndĩ kĩrĩa gĩkorwo kiuga niĩ ndĩ mũgendi o kahinda kanini. Ndĩ mũgendi gũkũ thĩ o kahinda kanini. Ndũkahithe mathani maku. Mahoya maritũ. Ũkere mwathani reke menye kiugo gĩaku. Mwathani hingũra meciria njigue kiugo gĩaku. Atĩ ndahutia Bible guo na nĩkĩo tuga reke thikagĩrĩria tũgũthiĩ tũkĩona na mbere. Tũthiĩ wengĩ. Slide wengĩ. Thĩinĩ ũrĩa ũkuo thĩinĩ wa thĩ nĩ Akristiano nĩ Akristiano no matithoma Bible. Nĩ metĩkĩtie Bible no matithoma Bible. Ũrĩmwe wao. Na ti gũthoma Bible is reading the Bible and living it.
Kuthoma kĩrĩkanĩro na gũtongorio nĩ mĩkĩre yaku ya maũndũ. I mean, in a Christ like attitude, ugakorwo atĩ mũndũ ahuana Jesu. Maũndũ mothe ũreka nĩ ũreka nĩ Jesu. Atĩ ndauga the more ũrathoma kĩrĩkanĩro no gwĩcenjagia mũtũrĩre waku. Na nĩ gũthoma kĩrĩkanĩro tũgũthiĩ na mbere tuone nĩ gũthoma kĩrĩkanĩro na gwĩkũputwo application. Ũrathoma kĩrĩkanĩro agenda ya Mwathani ĩkaira mũtũrĩre waku. Ta ũrĩa tweragwo atĩ wa kanuna thakame. Ugakorwo ũrathoma Mwathani ũgatuĩka agenda yaku nĩ Mwathani. Nĩkĩ wĩna kĩho haya no hairo mathike mato ma gũthikĩrĩria Mwathani. Tũthiĩ hau hangĩ ĩyo slide. Tondũ ma yonekanaga na kũmenya Mwathani. Truth or arameka philosophy ni maugaga truth or reality is found in knowing God. Ate oma wa mũtũrĩre wonekanaga wamenya Mwathani. Na ikĩota ũkĩmenya Jesu ũgatwana Mwathani. Therefore tondũ wa kũmenya Mwathani ũtũraga mehia-inĩ. You live an oppressed life. Ũgatũra mũtũrĩre ũkũhinyagĩrĩria. Let me give an example. Tell you, the world is not friendly to men. Kũu mũndũrũme maica make tondũ ũratunywo powers. No twathiĩ kĩndũ gĩtagwo responsibility ĩtuĩkaga no mũndũrũme. No nĩ athengererio powers. Nĩ equality. No responsibility ndarathengerio. Perception. Mũndũrũme no in Kenya. Arũme nĩ marakuwa at a very high rate. And I mention whenever I go preaching, I mention this. If you look at the 209 census, arũme makĩrĩtie miaka 80 marĩ 56, atumia 225. The current one, less than 200, atumia 100. If you look at the census from 1969, arũme marakuwa narua mũno. Tondũ he maũndũ marĩa makaga kũiganania maũndũ mothe. Mũtumia itũra rĩrĩ mũthuri waku rĩ nĩ wamwethayo ikara mĩaka mĩingĩ. Ndĩrahoya Mwathani henge thate. Angĩhenge thate ndigũkorwo ndĩna 93 to mĩega. Ndĩna 63 rĩu. Angĩhenge thate rĩ. Angĩhenge thate. Ndatigara mĩaka ĩrĩ retire as an elder. No gũthomithia nĩ mũgwanja. My wife nĩ retired. But again, it depends ũraigaga waku mũciĩ. Ũigĩte mũciĩ waku atĩa. Tondũ you are own enemy. Waiga mũciĩ waku na thayũ na ũtũre na thayũ. Waja njuĩrĩ ũhine mbue no wĩre mũndũ wa 50 neteki. Tondũ we you are your own enemy. Mũraikara atĩa mĩciĩ-inĩ ya ndĩrenda kuga atĩa. You cannot claim personal identity with God if you don't understand him. No mũhaka ũmenye Mwathani. No mũhaka ũmenye Mwathani. No mũhaka ũmenye Mwathani. Nĩgetha secure membership ya Mwathani rĩ nĩ kũmenya Mwathani. Hakuhema na honeka hakuhĩ makĩria ũkamenya Mwathani. Nĩ hongoenda hakuhĩ makĩria Ngai wakwa. No mene Mwathani ũraina ũramwĩra atĩa higo yakwa yothe ũjikaragie hakuhĩ makĩria Ngai wakwa. Angĩtuĩka hakuhĩ ũngĩmwaragĩria maũndũ maingĩ. Tũthiĩ the next slide. No thiĩ to the 6. And therefore in the next slide we are going to look at maũndũ mana very important. Number 1, nĩgetha Mwathani akwarĩrie you need to understand 4 things. Number 1, careful listening. Rĩrĩa wathoma Ngai ũkareka kwa na nĩkotini reke thikagĩrĩrie. Tondũ ĩna ngũĩ ona mũtirarũina Egethweli mtikisimimba Kiswahili basi kama umeshindwa na ya Kikuyu. Na mlimba kwaya. Roho Mũtheru amenya kae hamwe na andũ ndirathurio rwĩmbo rũu hwaĩ ngĩũka ndakora kwaya makĩrũina Gĩthũngũ. Bwana asifiwe. That's how you are not the message you are giving out. God wants to drive that message. Nĩ kuga atĩa Ngai nĩ Ngai waragia. Na Ngai waragia akoragwo andũ nao mamũthikagĩrĩria. Koguo no na rĩkĩo Ngai akohire matũ merĩ
Omwarageria hanini no kamuthikeria muno. Twagwithania. So what do I mean? Guthoma Bible na kuhoya gutwarane. Ngai agakwariria ukamicokana njira ya mahoya, because again a speaking God require calls for a listening person. And even in the outer world, they know the communication. Uthikiriria ni kwega is a very important tool. Uthikiriria. To be effective, you must always be a good listener. Akino thikagaria mwathani. Na neketo akomuthikiriria ona tole makerekaniro tugatwara meaning citu nako. Ginyo koga kerekaniro hana ona duthomete duhoi. Please, ona wahunjeria mundu na kirona the difference andu marahenio. Acha kahora kuria kungi tondu matithoma kerekaniro metagirwo meru. Tawo murakuhunjeria ho gathi no ndungithie kurora muhunjio ucio ri uria kwaraye ni aramenya. Niguo kerekaniro kiugite like the Bereans. Tutuike andu akwenda guthoma kiugo kia mwathani. There kuga the sender of the word of God is not about reading tigothoma. Kumenya mwathani tigothoma kerekaniro giake muno ni guthoma na guthikiriria. Leke thikagiririe. Nikusikia wewe Bwana, nenda nami Bwana. Kelele za dunia ndizo nyingi sana. Nena kuhimiza au kunionya. Nena nisikie mwenye kuniponya. Open my eyes. Psalms 119 verse 18 to 20. Open my eyes. Hingura maitho makwa jigue kuga kuma kurewe. Point number 2. Reflective thinking. Called meditation. Ona mwathani hedra thoma ugeciria. Christianity thuketio ndu amateciragia. Makahenagio gitamba na gikwendio mbeca. Thiwe ndindo cia kurehere mutungatiri mbeca. Because you're not able to think. Meditation is very, very important. Na meditation ya Christiano dikanda cia kehindi. It's not that meditation. You detach from this world. Ne uko meditate mwathani akwariria ri ni ati uruga cikirikaniro-ini. Ti ati waigira kanitha haria ugatiga hakiri haria nja. Acha. Na the biggest problem ni do background itu ado mathie kanitha matiga hakiri nja. Please, God is telling us toke kanitha na hakiri citu tutikahenio. Tutikahenio. Ado maroka makamuhenia. Ado maroka makamuhenia tono agire gwiciria. Ria wero edido ciaku gaciendia. Urenda guthio hara hena prosperity gospel. Durenda hando kurwo mehia maku. No hara urego ni God is going to bless you. Ngai ni agukurathima ni agukura guti ndu ngirenda kuigwa na ucio. Ucio ti Ngai ati wenda kuigwa mcigo njega. Acha cigo njega Ngai akorage cigo njega na agagukania. Koguo tuke uri ona na kiona gutu ku kanitha wa ministry church, some of them, most of them. Heo maundu mothe ndukuigwa mundu kwira ati no osade ni gukurathima. Ni ukurathimwo. Acha. The will of God no he Ngai urutewera na Ngai ndakurathime. Ni wendi wanga? Tantuho ithe witu ri iguru. Uthamaki waku ni uke. That's real as the kingdom. Oria wedete we ni wikagwo kukuthi. Otoria utuma irio cia muthi. Give us our day. Only irio cia muthi titi aro cio. Give us a day of daily life. And forgive us our trespasses. Wacha kugareti your will be done. Wendi wa Ngai waku wekeke. Na ithe ta undu twenda nginya gwatha Ngai ati wendi witu wekeke. Acha hoya mwathani ako ni wiru yake ikeke. Ndenda kuga atia. Kogure ukaguthoma ri ni ugathoma kiugo kia mwathani gigakuhota guthicenjia evil thoughts. Maundu mamwe makwenda. Ukristo muritu ririkana Jesu mutharaba anyitwo. Peter agitinia mundu gutu. Agikomwo na Jesu. Jesu akeba kumuhonia. Which is the toughest verse in the Bible. Ari amandika 1 John chapter 4 verse 19 to 20. Twendanaga toni Ngai watwendire. Agikouga no Ngai na ndwendete mundu betona muhianira wa Ngai we ndui Ngai. Na ukuri andu matara nageria.
Leo toka mwenye ya shaitani. Leo agena ndwari andu ndrothi district ndo wa mundu ucio ni shaitani. I've got no apology. Tony go Bible yuga? Na igo Christian eri morito nikada go athoma no gara mwathani akwaririe nigetha kuruta maundu na nikindo ha verse 97 119 verse 97 tukire verse 97 ndiendete watho waku ni ndiciragia uhoro waguo muthenya wothe tuthi 103 maathani maku ni manjuhegagia gukira muthuri etiguo kirira giaku gitire murio chama gukira uki within that context kido yake ina sukari muno ni uki within that the desert concept kuri kidirare kidira kugatia onine meciria ko but then no githoma kirikaniro ukareka ngai akwaririe ti akurehe meaning ciaku kuri mwathani ukareka ngai akwaririe ngai akwaririe nigetha ukahota guciutha test ukahota gucia test hiyo tuthike mwisho no ningi ona wathoma kirikaniro ndiguri kirikaniro wambagiria na mahoya wathoma ngai akwariria ukamucokeria na mahoya kiria wathe tondu kuri maundu akwariria makurikwaya uhere repent forgive us my sins therefore we engage what ugathoma kirikaniro na message wathoma kuri maundu gucokeria ngai na njira ya mahoya ko uthoma kirikana mahoya iturana go ndera kuga Bible searching and searching prayer go hand in hand rathoma kirikaniro na kuhoya iturana go ndomwe Bible kirikaniro koguo akoe ni kuhoya uwe muhoi munene nduthoma kirikaniro ni ushaitani tondu ari iro cia mwathani they must go hand in hand. They must go. Now I'm talking about from history of the church. Na to roa mother no makaitorane. Toga inenda gukwariria na ukamucokeria njira mahoya. Ona wewe heto matumeri uthikagiririe muno kuri kwaria muno. Ko uthikagiririe mwathani muno kuri roa mwariria. Na hane hodera ginya athuri please ginya mahoya athuri muhoyage. Na ndigoko itho nani wakwa muci mutumia no hoithagia muno. Guthikutite na zio. There's a weakness na nyenda guthi gucenjia ngoraga ningi ndamicenjia ndambia gathie mweri umwe ngariganiro ngacokora ndi mwarimu wa theology na twambagiria tundu tunini turia kwamba nduhoyagira irio katigua ndungihoera irio no hiru twamutumia no kurugite please tuhoere irio na athuri ndimwe please ti athuri mundu wothe uri uratongoria muci wake the number 624 mutonge na kurathima family cianyu mutonge na kurathima family cianyu number 624 mutonge na kurathima family cianyu ate ciugo iri makanuine yaku kari family ciaku hari ciana ciaku hari mutumia waku kana kwenda na mutumia ni mutumia muko mucie ciugo iri makanuine gaku igakon cia kurathima na neho kuugate haha verse 24 mwathani aromurathima na mumenyagirire mwathani atomage thithi yake kemetirire na atumaye mugiage na thayu I mean that grace grace yake mwathani amutire thithi yake na atumaye mugiage na thayu itondo kuga thayu wa mwathani tuthengeria mathina mari ho no kahero thayu ni mwathani wa kugeragira mathina ini macio na ndungiona thina stress ndigi kunenehera ndira kuga atia so Psalms 119 the whole of it ni mahoya David ahoyaga reke ithuothe andu ameko kusociani tuthi tuthome Psalms 119 tumithome othe and finally the last obedient life guthoma kirikaniro na nduraikora kirakwira ni ushaitani so you read the Bible you listen to God you read the Bible you listen to God then you read the word kaya uteithiriria kiugo kiu kaya uteithiriria therefore it's about four things we read the Bible guthoma kirikaniro guthikiriria mwathani gwiciria uria mwathani atwariria then correspond ni muturiro waku utongorio ni mwathani read the word guthikiriria mwathani gwiciria uria mwathani arakwariria and then kuhingia so the Bible must be lived out even whatever you have heard it will be useless if you don't put it in practice in the name of the Father the Son and the Holy Spirit.